ati ndukareke njeterere muno natinaga uguo karainu ate ndukareke tweterere muno Ngai no ndirakiini nacio ngiri ni ndenda gukiyarĩrĩria ndakĩamba kũhoera acio angĩ itehoeire atĩ Ngai ndekũreka tweterere mũno mwaka ũyũ tondũ na ithuĩ twetereire tani nĩ njĩrĩga raibu rĩ Ngai ona mwaka ũyũ itakĩingĩrĩte raibu serious this year niĩ this year njengia live ndio ndaingĩra raibu kĩo mareyumĩria kwa ũingĩ ũguo wakĩndehe raibu ũtukũ karibuni sana bei muke ndagĩũkire ũtukũ gwakwa na mũtikamũrie kũ ndigokĩte gũkuona thibitarĩ tũtirarĩ kuona Wanjiru wakwa wena Wanjiru waku nĩ ndĩrakĩmuonaga kũrĩa Diani Mombatha mũndũ akageria kũnjũria wĩ gwakwa kũ we bata nĩ mamenya wĩ kwao atĩrĩrĩ tũtirarĩ kuona Wanjiru twathiĩte Mombatha wow na by the way tũngĩokire gũkuona muna Wanjiru tũngĩokire tũrakorirwo twacokanwo wĩ mwe wa andũ arĩa marahoyagĩra tũcokanwo mũno na nĩ hoire kĩhiko kĩanyu we na kambuni ĩrĩa twendagia mĩgũnda nĩ tũhoyagĩra mũno tũcokanwo amko we ta we nĩ watũhoera mũno niĩ nĩ nyendete rĩrĩa mwĩ hamwe nginya nĩraigua nĩ ũramũhũragĩra ũkamwĩra mũtirĩ mũracokanwo na Wanjiru nĩ anjĩririe mũtirĩ mũracokanwo na he ũndũ ngwendaga tũthiĩ mũrĩ o inyuerĩ nĩ ũtũroraga mũno na ngĩmwĩra tũtikwenda rĩrĩ ndikwenda tũthiĩ ũtarĩ ho koguo no tũkũbanga nĩgetha tũthiĩ hamwe rĩu tũrĩ acokanu nĩ mũracokanirwo mũtigacoke gũtigana na tũrathiĩ kũrĩa Mombatha mwena wa Diani Chief Gathemba nĩ wakĩmuona nĩ ndĩraigua ararũka kwandĩka haha atĩ nĩ ngũmwethaga no ndikũmwethagĩra Facebook ndũkũmwethaga Facebook ũguo nĩona Gathemba kũrĩ ũrĩ nĩ gwethagwo nĩ kũgwethaga nyumona ciugo igĩrĩ ngwendaga kũmwĩra ũtukũ ngĩigua mũthuri agĩkũhũrĩra ũtukũ ti mũkenu nake akamenya ũguo nake agakĩmenya nake rĩu no tũgakĩari nake mũndũ rauga mpe baby top namba yangu chana bibi za wenyewe usiku rĩu nĩ tũrakĩrĩ Mombatha ũkoretwo hana atĩa my brother I've been good nĩ gũcokeria ngatho nĩ gũka by the way niĩ njĩtagwo Karango wa Mũraya no ũrĩa twĩ nake ahetagwo Mbote marĩtwa nĩ ndĩrona nĩ ũhetwo maingĩ mũno rĩrĩ Mũraya rĩcenjetio Mulaya Milaya I don't care emu ici cia mbere emu ĩno nĩwe racenjio by the way whatever you want to do with Mũraya it's upon you we no ujite Mũraya ũtigie Karango we no ujite Mũraya no ujite Milaya whatever you want to nayo ĩngĩ ngina marekĩra ngina ya emu nĩ hao mekũu ona hena mũrata wakwa wĩ haha wĩtagwo Pastor Steve akoragwo kũrĩa UK no ũcio nĩ akĩndeire Pastor Steve kwa jata mũndũ ũkũrũgama nani kĩmera gĩkĩ rĩ mũndũ ũkũrũgama na kĩmera gĩkĩ ti andũ aingĩ warũgama na kĩmera gĩkĩ rĩu mahĩtio na marĩa wĩkĩte manene nĩ ũragiriri tũ trade ithuĩ tũrarĩ Diani na kũrĩa tũratindaga ũguo tũhurũkĩte ũguo na Wanjiru wakwa serious ũkarigwo mbica itiragĩa raithi comment no Karango ngina Wanjiru ũrĩa mũico ngina agĩgwĩta gĩkĩ rĩu kwĩ handũ Wanjiru agwĩtire gĩkĩ akiuga gĩkĩ nĩ kĩgiririe tũtirendi nakĩo gĩtingĩreka tũtirendi Karango gĩtingĩreka tũtirendi nĩ ndĩraffectire kĩũndũ kĩu kĩanyu no affectire kĩndũ kĩu gitũ nĩ andũ aingĩ mũno matanamenya tũrarĩ nja in fact ũragĩthiaga ngina ũgaposti wa posti ũgakora search bar he kĩndũ gĩtagwo search bar upostete video yaku no he kĩndũ gĩtagwo search bar ingĩra kĩndũ kĩrĩa kĩrethwo mũno ũrakora harerwo Karango Mũraya trending now Karango Mũraya trending now popular now wow but all in all I thank God na niĩ ndĩ sawa na gucokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ woka andũ akũrĩa gwitũ ithuĩ tũkorwo truthful man truthful is the way to go wagaithio nĩ Pastor Steve kuma kũrĩa Rũraya nĩakũcio nĩakũndũmĩra ngiri 20 thaa ici nĩakũndũmĩra ngiri 20 nĩgũbanga Pastor Steve no nĩ ngũkũne ithano nĩ njega koguo Pastor Steve ũndũmĩre 20 no nĩ ndakwĩra ciakwa nĩ 15 cia Waithaka igoti Waithaka hera hau we na nĩ natũma Waithaka nĩ natũma ngũgwete kĩndũ no gĩbungo cia Waithaka rĩ hatirĩ kĩndũ no Mbote nĩ ithano exactly ndona ngina Waithaka wanjĩnie haha what is trending today we don't Waithaka nĩ akũhete mataro kuma hĩndĩ ĩno ũrageragĩra maũndũ moru ndangĩhota kũndara tondũ nake
Yeah, you see? You see? You see? Ona ndagitarana. Frogs together. No ni urakeniria andu muno. Tondu nawe ni urakirugamire nawe uraninire gibindi ya kindu gitagwo kunina gibindi ngikunda kuninu rimwe tondu handu we na urakinirie gibindi na ihenya gitikienda gukiria tondu na gatanu gibindi gitagwo abuhi ni gibindi giikarite mwakana agiathie miaka hakuhi 5 riu giaku ndurakinirie na ihenya muno handu ureketwo betu tuona ari mundu uria pete ni anani uoni wewe uoni ni bili Unaika uko home, uko wapi? Mtu uko home wapi? Home gani? Na kemu hesimu wa kururia ukenera ndeto yo. Keni wa murithe ruga tene ni chairman wa men's conference. Iyo rugura ni ogucokaga. Ni uratuirwo chairman wa men's conference. No hatu mwajuk no hatika bega tondu by the way. Gite kiu ni urakiamukira na moko meri. Uhoro cio ni tukuwaria rita. Chairman uria wari ho na ngwisia ni ehereire. Na korirwo gipass. Na riu andu ni makoragwo o mwaka ni tuko tugicagura chairman wa men's conference. Na chairman wa men's conference masaguragwo kuringana na maundu maria makoretwo magika. Ndu kanda tumirwo bado ndatumite andu manakorwo ngina magika ati magi propose mundu ta Samido. Na arari ho mwaka uyu. Samido arari no ara propose agwo utwika chairman wa men's conference. Okay. No urokire umuhitukite mwaka uyu tukiambia gutiri handu harataragwo no tukona chairman Mukurino. Otore tutataraga bunge wengi no tukorwo na mubunge Mukurino na riu kwi mubunge Mukurino. Riu muratuika ni murenyeria syllabus muno. Okay. Ati riu thaici we ni uratanyo gukorwo wi chairman wa men's conference. Utare andu maundu meri na ni giti gia gitio muno ungikagwo keo giti kiu ri gitigo gigiti kihuthu. Reke tunengere riri waithaka giti kiu ndakinya ni irikiro kiu ndingitikiro nani ndakinya ni irikiro kana tugithukie murage nu waitha kona hati undu wari atangatha kana tuthukie murage ciothe ni speculation kwaje ni gwaga gucera na murage riu we riu akirwo nani ndi mwitheme onawe ariragwo witheme bote na karangu undu atareragwo ni ruru modero. Habari yenu mafans wetu, tuko hapa na chairman wa men's conference Karago. Hiyo ingine ni yenyu jaze Karago, hiyo ingine tunakuachia. Uri ukwenda kunjita ndindiri na thina tuliugaga ha Karago hau hangi niwe ugucoka wikire but nturakene ni mari mundu uria manyua nake to ningiambia gutuhuka aratakwa ni mahuragirwo makiru muongerere ikindu aheane mayo riu we thina waku nigua ndwikiongererwo cai utwire ndeto nyingi ni ndiri undu ungi in fact ona mere adena yo ri no di mera na ndo ni akenu muno aba na gukunja kuhana ate ndu riu ko tuce wiki igiri kuma torogia mwaka ndikoretwo sawa koretwo cie wiki igiri ciakwa cia gukorwo ro gukuna niwe wanduta nyumba na ndukamere wanduta nyumba iriku fatani ate no wanduta thaici tukiaria cia nyumba Karago turoria iriku fatani ate wanduta muci ati ukaiga ni ndende uma muci uriku nginorithia handu wi MC rire ndauma muci rire ndirari muci uriku nigutumitwo ngeithi ni uriku giuma wakwa ni ndumirwo ngi no ngeithi cihoro itwire iriku tumenye turandiru na iriku thibitari urakora mararu manginya rikiraina mararu ndasiumire rikiraina Sireni isi tutituona gete no adu hanga hamenye nagete ni murage gete ni kio kiria bia ndeto Diko ici reke ngwire ni kuritu na tuciambagia kaundu fani muno reke ngwire diko ici waingira gwaku waigua andu ni magaga kuingirira kundu live kwao ri ni kumakwo mama kangina kindu kiruthingo-ini we utari wona na gigathiururukirio no 2025 andu magubatara mebange ukarorwo maria ngwai mundu noka gwaku wona tarathi kuoya thimu ahure mbica akiriguo riu urenda kuhura mbica thiko ici reke ngwire thimu irahurwo ndiari na Karago hello ngero cio ngi ndeithia thimu yaku hello ati uraiga atia Karago turasigo Karago ndirakuigua hatiuma na network itajira
ino ni kurekodi ino ni kurekodi ra rekodi thaisi ni wahurira ni Karangu urahurira ta ndithi na thimu yangu hello Karangu njira ngaigua he undu wauga na ndirekondete tikagio ati uraiga atia Karangu mbote we ni uri past Karangu ta njira wega njerethera ambere unjire riu ndeto icio ndakuria omundu ni ari past no no igwe tukiria nini tutige na past nene yaga ni past yako ekire na maroro muno niki ugieta kumenya rugano rwaku nginya turia utoiri turendi no riria undu ucio urawariri ni turakuma umire tondu ni ona ndu nawe uraninire gibidio rimwe ureke gikwire ngira tutirona ingi cia kwaria ngira ndu kuria maugaga Karangu ni na gibidio uguo ithu tutienda uguo twenda kindu tukwamba kwaragiriria ndagika cigana uguo mbotereke gikwire tiga ndi muime mugambo no ni ndigikwira maundu macio ni ndikwira no no ina tuuragirwo muno ni kiremba ndina tundu tuingi muno twa gukwira inyu ni inyu mutuagirwo no inwi ngai ena hinya turakena ni raumire thibitari no manyendete kana matigire andu matakimenaga maundu andu akiri kwenda mendete kurakari mundu maundu mau ona marakwira ri akiri maundu monaga na kwao mucii na maundu monaga na andu tarugu urauga ati Karangu wina mandacio muno na ndahoete mwananga mwini riu ri maundu maya ri no maundu monaga ngina kwao no menda ithui guturakaria riria wageire ritwa njira mundu atiriri ya wageire ritwa social media ko Karangu korona kuria gicagi kianyu ri taru no tukwarirerie ti kukwarireria tungikwarireria no riu weto no okire gukuna ni tuguforwaga ri ni tupostagira tukuraikire na twikia tane mabe manyandikira ati ni maundu maku umenye maundu maku nigetha macokie mauigwi makwa ri andikira Karangu o mundu ni andike ni endete Karangu aigue na hinya tumuhe hinya tondu maundu maya no muturagirira kuria turi ni tuhei mundu hinya andika I love you Karangu andika I love you Karangu tukwendete muno Karangu kwanza nataka kukuona andika Karangu ni umwendete tani majire ni manyendete njigua atiriri ni ndacokia hinya hote kwaria ma ati ungia ikutoke ru Karangu ko ni unyuga ingia kuringa kakirathi pa pia biri ni tamu igwa biri ni nini abai mwandikire Karangu ni mumwendete nira tuswire no menya biri ni tamu ni ndaugite day life no ugite kundu twari nguvu ya kuchukia Karangu natoa wapi pokea we love you dear wow ni ndimwendete tahiti thank you my brothers wow no igwa nginya ndrokira ikia dena riu ni hindi kumera mane macio Karangu we love you wow asanteni sana tane mathina be na kunia ni kareji uguo ta ureciritie ta uvengwire ri ni ureciritie andu makumene ni undu ta ucio rekeru ndi mahende tori ukakubai ukai tutuhuke itanai share the life now yes ne hayo kikombe gya cai jekera gatubia ndeyo we love you Mr. Wonderful I love you Karangu bra we ani mabiri kule wendo wewe kuja faini Kim uyu ndire ukirire ira ndirathi mathiko kwao akoragwo ni murata wako akoragwo America na narucete brother yake ndirokirire itekuigua wega ndirathi nginya kwao mathiko tondu ni murata wakwa nie mbote ngoragwo ndi royo kuri arata akwa ni nyendete arata na nikio iguaga no ngijito tuko ni njukiraga na ndironire aringithiri kigoca muno kwanza Karangu sawa pokea kiti cha uongozi we love you to waitha karu to guturuka ri ari ndira kwamba kwihoya andu undu umwe and this is so personal nigetha rungu kira ndirenda kwaria ni nduigua ni ngirite andu ni gutuhukirwo turatuhukirwo nitiwega ndemerema akiaria simume ocha niongei nitoke umuthiri ngai agikurathima na kana kamwe angidathima na kana kamwe turia arathimire murage na zipi na kangi twamwirire ithuothe congratulations murage onore twakenerera kana gake kimenyongerere kangi ndaturirie turonire mutumia aritu ha na ngika video ngiuga andu angi ndungiuga he ndungiuga mekaga na ngikugweta nawe ngika video ndagwetire nginawe riu hindi no wagwetaga ri ndie maundu makwa riu makugwetwo riu horo-ini wa guciara wabatie gutige
Butani nĩ njiarĩte, butani nĩ ngwenda gũkwĩra uma. Ũmũthĩ ũngĩcemania na mũndũ auge atĩ na ihu rĩa karango tiga kũnganĩra. Wow, tunaongea, we are talking. Wow. Ndĩrwo njĩra ngwĩre ma. Yes. Ali si mume. Atucemania na mũndũ auge I'm pregnant. Wani karango ndingĩkanĩrwo. Exactly. Na nayo nĩ generation ile tũrenda. Nĩtũkoragwo nginya kambĩ ya gwitũ. Ongea. Okay, kutoke. Tũtheci mũndũ ũrĩa tũtigĩtwo anga tũngĩkanĩra nĩ mũrage. Au! Nĩ mũndũ ũngĩkanĩra ona Anita angĩ. Ona kende tũirĩtu kora. Tũirĩtu kora. Niĩ ndigũcoka gũkanĩra kwanja mũndũrũme. Niĩ ndĩkiraga. Tũtingĩkanĩra mũndũ. Karagũ was saying something. Nĩ mũgũtũma icuke. Nĩ mũgũtũma icuke. No, we are talking now. No Anita. Tondũ tondũ no ũkore atĩrĩrĩ. No ũkore ũkĩbaitĩra mũndũ acoke okĩrĩa kwĩre ũhoro ũcio nĩ wa ma. We by nĩma by the way. Atĩ ngũtetere ũcoke uge nĩma. Arabu na ithuĩ andũ arĩa twĩkuo tũtikĩende maheni. Waithaka rori atĩ we. Waithaka tarĩu ũngĩigua mũirĩtu tarĩu niĩ mũirĩtu rĩ angĩnyandĩkĩra njĩra atĩ ena ihu rĩa Waithaka rĩ. Wa mũtetera. Niĩ ndingĩtetera Waithaka. No ndigĩteta. Ndigĩteta. Na by the way nĩ athuri aingĩ tũtangĩtetera. Tũtingĩtetera athuri by the way. Bata nĩ gwĩtĩkĩra. Bata nĩ gwĩtĩkĩra. Nawe rĩ. Tuge atĩrĩrĩ mũndũ harĩa wona atĩ andũ marauga nĩ kũigĩrĩrwo na nũwe nĩ marĩ atĩrĩrĩ impregnate na mũbango. Na mũbango. Not there. Atĩ nginya ngĩndũĩ. Atuna ndũramenya. Anita. Point number 3. Andũ aitũ twendane. Ũtarũ ũrauga na ihu rĩa kubai. Na ndingĩkana. Angĩkorwo kubai nĩ arutaga gambuti. Na ndingĩkana. Angĩkorwo ũrutaga gambuti he mũndũ ihu. Ũndũ ũcio na ihu rĩa kubai nĩwe wanyitire kubai. Mathahingara njĩra aria view brother. Nawe marekondire. Ndakwĩra nginya thimũ irekwo rĩu he mũndũ ũreka atĩrĩrĩ. Ndũke na karango nĩ kwaria araria ndũrehe thimũ haha. Ndũke na nĩ araria. Nĩcio tũrekĩra rũciũ. Oya irio igũcura. Tarĩu niĩ reke ngwĩre tũndũ tũrĩa thomete bota nĩ wamenya nĩ watũma nyume nyũmba. Niĩ ndĩraugĩte raibu ndikaingĩra. Na niĩ ndakũmũhe hinya no niĩ nĩ ngundaga kĩndũ niĩ ndaunie maũndũ mangĩ. Niĩ bota ngwĩra uma niĩ ndĩraugĩte niĩ ndigacoka raibu. Ona mũrage thiaga gatorio nĩ maũndũ ngamwĩra ko we nĩ ũkundaga we. Bote. Bote reke ngwĩre. Niĩ ndĩ na ruo ngoro na rĩu ndĩrenda njarie ihone. Tondũ bote niĩ numĩtwo nginya ngo tarĩu ndĩrona ta ndĩrenda nguonie message. Haha. Ndĩrenda nyonie bote message iria ndĩrarumagwo nĩ andũ. Na niĩ ndirĩ mũndũ njĩkĩte ũru na niĩ ndirĩ mũndũ ũhĩtĩirie. Ũkaigua atĩrĩrĩ. Tarĩu arandĩkaga atĩrĩrĩ niĩ Karangũ we nĩ ndamenya wĩ mũndũ tũhũ mũno ndigacanga rĩngĩ. Turi wahĩtia naki. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ bote. Rita rĩaku rĩa mũico kũnyona ngĩcangithia rĩ kwarĩ rĩ. Na no tiwe wecangithagĩria. Na niĩ ti nĩ ndecangithagĩria. No okanuma na niĩ ndanjũĩ. We wĩ mũndũ gĩko mũno. We wĩ mbũri ya mũndũ. Rora ndĩrona message. Ndĩrona message ndĩrakuonia cia. Rora. Mũndũ agakũruma tu. Na ndũhikanĩti kwao. Na we ndũndũ wĩkĩte. Ũkarigwo aturwo nĩkĩ. Ndĩrĩ Karangũ Daniel no anyira gaturia. Njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ. Nĩ tũtige irũmena. Tũtige irũmena. Na gũtuanĩra. Na gũtuanĩra. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga maru mothe nĩ makaunwo. Maku. Makwa. Ma Mathahinga. Ma Waithaka. Ma ũyũ ũretwo ũ. O mũndũ nĩ akauna kĩ? He ũndũ ũrangenirie mũno na njĩraga andũ na njokagĩra maingĩ. Atĩ andũ gũtuanĩra. Ti kĩndũ kĩũru ta gũtuanĩra. Ti ũtuire Karangũ, ũtuire Ng'ani, ũtuire Mbote, atĩ ekaga. Njĩra he kĩndũ, njĩra andũ he kĩndũ gĩgatĩria andũ matu-inĩ kĩnene mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ. Gĩtagwo hypocrisy. Rĩu aranjĩta kĩũmbani na ndarenya na ngĩmũmba. Na ngĩũrio na nona angĩrwo seriously.
seriously tarugeke Mũirĩtu ũcio no ende mũirĩtu ũcio we ndĩenda gũkwĩra ndĩenda ũnjĩre ma mbere ya Ngai no wende ngumbe no ngethũra no mũirĩtu ũcio wandĩka ũguo no wende kumbu na ndirĩ na thĩna na ndĩ na mbeca na nĩngũkũiga wega no wende ngumbe no wende ngethũra tondũ ũtaneta mũndũ he ciugo ũtabatiĩ gwĩta mũndũ tarĩu ũtaneta mũndũ kĩũmbani no nginya ũyũrie kana nĩ arĩa kũmba na nginya no menye atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩ niwe watũmbire koguo ũrĩa watũmbire rĩ niwe mũmbani mũnene Ngai nĩguo aria ma atĩrĩrĩ Ngai mũmbi etagwo Ngai mũmbi ũrĩa ũrugaga githĩ tiwe mũrugi ũrĩa ũmbaga nĩ mũmbi koguo mũndũ ũcio nĩ taranjĩta Ngai we wĩ Ngai na point number 2 ndarĩ na nyona niĩ ndiũmbanaga ni ndakwenda nĩ gũkũhikia ngũhikagia kumba nĩ kuoya ngũige handũ gũkũhikia rĩ nĩ kuoya ngũrehe gwakwa nona difference ya kumba na kũhika nĩ harĩ kumba na kũhikania nĩ kumba na nyumba na Ngai kana nĩ kũhikania rĩu tũraria ũhoro nĩ harĩ kumba na kũhikania he kumbwo na kũhikanio na he mũndũ na we nĩ kumbwo ũmbĩtwo kana nĩ kũhikio hikĩtio ũcio kũhikĩtie nĩ akũgũrĩire rikiraina komũrage tongi ũbwo no gũrĩrwo rikiraina kana rikiraina tarĩ gĩtĩ kĩa raithi rikiraina tarĩ gĩtĩ kĩa raithi na ona ũmbani nĩ aingĩ mangĩkũgũrĩra karango ũrathoma negative comment pekee acio ona no yo ndathoma ndima na uru arĩa few strength Mr. Wonderful thank you kuvai we forgive baba we forgive no ona dihĩtĩtie ona gũtirĩ and the Bible says Daudi akinyira handũ akiuga atĩrĩrĩ ona kũu nĩ kwĩhia njĩhĩtie rĩ ndiĩhĩtie mbote ndiĩhĩtie mũndũ hĩtĩirie Ngai wega wa Ngai rĩ na ningĩ reke ngĩkũraga nake wĩ wika na point number 2 harĩ ũndũ ũmwe andũ matoĩ mbote ngwĩre ũma rĩu nĩgetha ngwĩre rĩu story ciothe na ngandanyua nĩ ndĩraria kunda kĩndũ warie mũndũ ndeto aciĩtaga njerũ hĩndĩ ĩrĩa harĩa acimenyera harĩa wacimenyera no harĩ mũndũ wacimenyire mĩaka ĩna mĩthiru andũ tũroĩ nĩũkai ndeto atĩ harĩa wacimenyera nĩho ciĩrwo no kwĩ andũ macimenyete mĩaka tarĩu hena mũndũ wamenya Modern Furniture Pacific ũmũthĩ na ndaroĩ no ndoĩ kwĩ hĩndĩ twarĩraga nĩ twahĩrĩirwo Ngai agĩũka agĩtũiguĩra na ndotũĩ twĩ Nyĩrĩ kwamba handũ heho twambataga stairs ũtukũ kũndũ ndathiaga ngathiĩ kũrara mũciĩ every time ndathiĩ Nyĩrĩ no nginya ingĩararire mũciĩ exactly arangu na kupenda bure absolutely arabu ndĩracokire kũmenya aikũ itũ matithũraine ũrakora mũndũ wandĩki account yake ĩtagwo Peter Ogoro no nĩ mũgĩkũyũ ndangĩkũruma rĩtwa rĩake arenda gũka gũkũruma tondũ nĩ macario mathomaga nake mananga high school kana ũngĩmũrutaga wĩra nake kana ũngĩmũrutaga wĩra nake kana mbote ũyũ mũtindaga nake no arenda gũthiĩ gũkũruma nake no he ũndũ ngũkwĩra Karangu atĩ niĩ ũmbĩtwo nĩ mũrata wakwa I don't care what people say tarora ũyũ ũmbĩtwo nĩ mũrata wakwa ko nĩ mũrage no he ũndũ ngũkwĩra Karangu nĩ ũgũrĩirwo rĩkraina niĩ tondũ he ũndũ itarĩ ndamenya wa atumia oko kwĩ hĩndĩ watuma ndũgũ na atumia nĩ rĩu atĩrĩrĩ ndĩrakĩmarĩrĩria reke no reke ngwĩre atumia nĩ mendete kuona rĩrĩ tau korwo haronanirio atĩ mũndũ wĩ thĩna atĩ ũyũ akona Karangu no ũrĩa hana nĩ hĩndĩ hangĩrĩ thĩna na njoke njĩre mũndũ no maronire rikiraina na njoke njĩre mũndũ biũ akonomikate nake mĩaka 5 ndagatindage agĩkũhitha kũu nĩ atige gũkũhitha akumĩrie bũrũri ũthiĩ kwa nini unafichwa kama bangi kwa nini unafichwa kama bangi rĩu ũkũ kwĩ hĩndĩ mũkũgĩa ndũgũ na atumia nĩ rĩu tondũ atumia ũguo nĩguo mendete kuona he rĩrĩ he anake ndakora ndeto ciakwa nĩ tũgwetha mũthenya tũmahe rĩu biũ tondũ tũtirĩ tũramahe he andũ ndakora kũrĩa gĩcagi ũkerwo atĩrĩrĩ ũrĩa ndete ahiki no ũkoraga ahiki nĩho othe mathiaga he ũcio wĩragwo nĩ endete ahiki kwanja reke ngĩkwĩra ona tiga ũcio wendete ahiki ta rĩu niĩ tũtingĩcera nawe maita matatũ angĩkorwo ndikuonaga na mũhiki ona ni nĩguo thiga kiugo kĩu
Toni ukujira kani ni wenda kani ni urenda Karangu be strong, always love. Asanteni sana wenye wamesema wanapenda Karangu. Ni wega mundu akeigua gona. Taruni na kirega tumaga na no nyendetherie story ya Dubai. Ni rasa bagio ni andu na igacimbo ni andu aingi. Tondu story ya Dubai ni tindaga kigwetu haha. Ona kirega bitterness yakwa na Dubai ri yokaga tondu gutiarima. Ona ko hindiri yakiria ona ko na muhiki Dubai na ni ungiatwirire agiko akinyo ni uratwirire ici ni ona ko na muhiki Dubai mano ngiamwirire ungiatwirire oni ndugitindo gikijambia kaba kuga ndeto ithire kiduraga tondu stiarima mundu urari na kesi teo aranjiraga undu uri uramutura ri no he undu muratoka agakwira ni ndeto ici irandura ndirariririo tondu tima korwo ni mari itingindura riu ri korwo ni mari mano yage gutura muno tondu ni ma yuthi okehe hinya ni no kiugaga ni riu ukai muhure murage riu no igua no we utigarite kogeithia murauga start kufichwa tena msifichwe usikubali kufichwa wewe umerie anakuficha kwa nini wewe tokea murage ukauge we nawe tuire ndeto ni ndeto ici tweterere cia kuri ndemurehera gaturia uhoro waku murage wari Kraina yawa itidiro abe ukare haha tondu itidiro ni magicora karendi na nikio giatuma njuke ati marathi magacora karendi gaka karibu ni wega mumenye karibu gaka kandikitwo Modern Furniture Pacific iracora uguo na handu hangi thutha na gate-ini murage riu beri ciaku hendeto tungikorwo twetereire mwaka uyu tuikare twihariirie yakwa ni mugwete hena mahihi ui ukwenda gutwira yaga ningitua kumbana ri ndarathi kuingira Facebook ngakora ngai tuko kago ni mukinyu tuko wana kinya tuko ni mwenyewe ndaingira tuko ni tuko ndigana ino reuri murage horo waku ni ndira uru no ready Kraina ni no ndiredia na no ndiona igitire ni matiramenya iratrend cia uru murage riu riria uguthie kundu ri ni kwenda uragia andu atiriri mundu akigura Kraina no murage ni ayonagira maundu maingi reke ngwire akigura munyi wa njohi ni mukenaga ni no ni soda ni coke ni gudiriga ni gudiragoria agora munyi wa njohi ni mukenaga bahati ni no ni njui ma igwe mathina mau mugeragira makwo gati ithu tutikoragwo namo tani korwo ni nyuaga ingira nyuaga ngakoma ungituhukite ungituhete ndeto riu ngwire horo wa murage ni mundu kwao na thiri nyingi muno riria rugamite ha ni ona muthuri uguo gitioka kugura ta ngwiciona murage ugikuga gitikiari Kraina ri ni amenyire ana ndukari uguo Digo na thiri nyingi cia andu murage thiri nyingi cia andu augaga na ndagurite giti Januari guku kwa murage tukigura itiri ni twandikaga private and confidential na no nginya aige thiri wow murage ni mundu ngigira thiri ukai mugure iti na ndira tumahe namba nigetha andu magure Kraina na mundu amenye gutwarirwo giti gwake ni private and confidential na murage atwarari ndakuaga Kevin wa Bicha ndiriguaga Kevin wa Bicha ndingimukua ndikuaga Kevin wa Bicha hari urenda gutwarirwo na nitoya andu mangigatangatha mangigakinyira gutangatha ri ni makoragwo mathiite thiku nyingi cia thiri Karangu he undu wauga nauga wega tigana na ndeto icio 07 ati we wacimenya umuthi kwi andu mamenyete rire ndi undu wa thiri 0716 33 55 55 55 ucio tagwo Gibson 0748 all 0748 kembote heane 48 again 68 29 ni undu wa thiri icio ni namba cia Gibson ndimahethirie mwe icio ta turaria na wa babas ni undu wa thiri ndimahethirie mwe riu mbote thaa ici ungienda kugia mundu wa kando ugure ite igiri ihanaine wow hiyo mumerekod that's a great one kamundu kau ni koru ni kanjine ukamurage
ate karango araji ata morage ni waitia mudo morage amate bote si akara ate ukipata mtu pahali oza ulo selector hegiri kama kule leo wow kama hapo ikikupita imekupita nikechokera ri unakulipa pole iko kunalipa pole kuja hapa thini nyingi sigao tugatirire gete ni ukaga uko mundu bajo kana kupinde namba hata hiyo najua vipi urahegete ukaga kona ni urenda murage konete okiaria murage mo tugire private and confidential aya no kama tukuma mudu ni akora gona ni ndoigwa ni ari yajera iriku no kama tukumaheana no no kahiti mundu wakoretwo industry no ni oi maundu maingi akaretwo guku o ni heo ndu wariganirwo ungigate ongiko wi wa social media tono ndikechokera ahu ringi ni ndiki kawe wa live ni uriganirwo wingire live ya na mundu gwitwo kubai no akura aigeithania wakwa ri uyu ikareta una murage mundu eci ati ndikira wako na ndaigua thiri nemwe ndugaheane thiri Cherimo kio hegari kamenya thi takwa ndre liriki ando marauga ati mimi mzazi nitetea mimi unaona leo ni maka wow guys mko poa lakini happy new year horo wa mwaka mweru tuko hapa Modern Furniture Pacific marauga murage kanyanga bado inapumua ndo tumuite arikirio na ndogira guko tumurute stress aja ni taure karangwa tano kaguku murage ri ni kuriga gundu barecirie te no igwa ngina iganda ria raingira live 20 aigiriro guku haha oka erwo ni andu ni mamwendete muno na mamwenda hena ngina andu makwira Ndio kina mundu rakumenete tereke gwire maundu ma ngai ni ma ngai he mundu rakumenete arakwendire ni undu wa ndeto naramereire tondu ndire mundu hitiirie he mundu rakumenete mundu amenagirwo maundu tofauti no akorwo arakwendire riu ni undu wa ndeto yo no reciria ati ni hindi wa meno kutetea murage ni ngumu kutetea murage ni ngumu kama mawe nimoigua ni oi tuthiri tuingi no murage ndamenyete tondu he undu ekaga ni kundu ni maundu mari ekaga ni maundu mari akoretwo agika tuguku kwa Modern Furniture Pacific na ngukite kunina stress utuko umuthi na karago dai na stress karago ko sawa thaici ndi sawa Nyo treka thina ngi muno ni kurwara ani ngugicokeria Ngai ngatho tondu ni anjikite wega na bote ni weka wega muno mwina murage ni kungira mucii ndiuka ni uri wamenya mundu arwaraga ni gutinda nyumba ni the moment wauma ri tau ungiko wi murwaru homa ri wi nyumba utinde nyumba ni ikuga atari murwaru na naona the moment wauma waria na watheka na arata ndacokeria murage ngatho na still ni kumenya gwakwa tondu nduti andu ingi moi kwaku kuriku kwa wakarango kuuga atiri na muco nyite wega can you record this can you record this agiko karango oka kwanyu amwire ndire nyuma muci ndatumwo ngeiri muci uri kuri ndire nyuma gwakwa kuri agiru muci ko ndire ndagirwo muci kuri ku mmemwendea wapi pata ni mmemwendea muci na mukujokioro muci na rutukire guku kwa Modern Furniture Pacific andu mathinio ni maundu mao kuria kwendagio recliner ni mwajika wega recliner ta icio muronire no cia guku bethe kara ndirona tario ino kara ino kara ndirarino yasa kara na kara gozi gara ne ro nyingi tareka gakara tufundithia tareka gakara bodere ni kanyamu gaka gakara kanyamu gaka gakara ni kufundithia cia thuri aboti gane na thuri mu ungikona muthuri agikuka kugura giti ni ngufundithithie kara iraririku kara ilikuwa gani ya ilikuwa ni muratuika personal ino acha tondu tutinona ilikuwa ije ino naketwero ni mwendia leo Oscar 13 mwendia ndeuge eno aige no ilikuwa hii ilikuwa gani ije waziri wa patero nete ene bogi igere ihana ine
Bwezi yona tena. Bogi ilikuwa hii. Alikuwa ameka filter. Kala ilikuwa hiyo. Mani mutigetigana nani? Kala ilikuwa gani bana? Kani ageleta kala. Ona kia botegio ni kiriko gikuo. Gina kala murage ni ona nini de decliner. Oh no decliner. Guothe kana komwe. Ede decliner goko na iro. Okikenda juko igesa igwa juko sama. Igwa juko ngina ikaona. Alafu kaya. Ajiro ndari ya kinya. Wow, amazing. Utwira hivi tukakoni matu record. They ma record ile already. Ati wanasema ilikuwa beige. Tekara ilikuwa hiyo. Yeah, everyone saw. Na decliner ndiri goro. Na decliner ndikiri goro. Itieno. Mare ni menyaga. Ona faido gemena. Eta wasta duru. Ni mura. Ya kunegi. Mundu ugaga mundu. Ya kuku turari. Ni tome tukiana na gwakwa. Muri guku kurari. Guku kurari niku. Niguku. Na ciara ikoragwo ciriri. Ilikuwa hii. Hiyo. Kala ilikuwa gani? Yes. Hiyo. Wewe ndaki. Nurekerete ni murekerete kiria. Wateni nugu. Bateni unago ya mood. Na muraga na niye kwa dawa ruka ya Kumikora eno DJ. Dikiraina rigitwarwo rari nawe. Eno kuva igeke ngoya kaitithero onera rikiraina. Ndibire ngura atiri. Kuva ika video na rikiraina. Nireko. Atekrete ku. Lady kama ya rikiraina nini. Maisha no maya matirenda stress. Wajiro. No kimonie nginya dining. Okay. Kataba tuona Wajiro riu. Kuria Wajiro atoe. Wakwa nikirika. Ndamekeire house tour. Keu no turiwa ni murage. Giki naiti giki. Ya kwa patana ni guonania. Eno. Eno. Eni. Aya. Yari eno. Eno 13. 13. Eno. Acha nino. Nena. Eno tari eni Na goko Wajiro ndadiete. Ni firu tekirite. Wajiro. Na guku Wajiro ndoi. Goko doi. Wajiro doi. Tuli maikara. Makinya to makara. Ni murado abotiga. Riu magi andu maraiga ati Samido araina handu akaiga makinya to maya. Samido erite muigai atiriri. Hindi mwari in fact ria mbere ni kuona karangu ri. Murage dio ga no ni ria mbere kuona karangu. Ndugacine guone. Ni ria mbere kuona karangu ndamuonire kuria kwa muigai kuria ndeia. Niho ndathire ngimugeithia. Uthonini. Uthonini. Ni ndari MC. Riu ri Samido kuu ni ini akiuga muigai makinya to maya. Karangu akimatake serious. Ndio ndamba kijogetie mbere. Eno. Riu nani ndirikiuga makinya to maya karangu ragituo nini. Batane na kiria. Kore aratua nete house tour ri. Gitende giki. Nikio kiu. Hatire kingi. No aje. No riu ni kuri kungi. Ndeia. Mundu uraiga toguo riu. Toguo. Kiugo kiraria muno. Nduiguite toguo riu. Toguo riu no. Toguo riu no. Ni ndama. Ndama niwe uga toguo riu. Ndama. Toguo riu. Ndama moga spias. No andu aya socio video ni boy bau. Agikwa ni mamenyete ndama ni uga toguo riu. Toguo riu. Menya miuga thimu-ini. Riu ndina mamenye tumenye by the way where we how gwaku ni kuri decliner. Runigire na ningi potereke nguire. No reke undu uri haha mundu ura kuronirwo gite githaka. Ningi rureke ngiko ni ngira goithirie nduka muno. Ndiukirundite. Ningi ona kabotire ndage na decliner. Ndiukirundite. Ukira gutire dina skeleton. Ta jostire dina tutitwe ho twari ba. Gitagwo skeleton kira kiigagirwo atiriri andu ni marakenire muno. Tondu na hari mundu ndiroria kuria ati gwaku ni kuri decliner na akianjuria gwakwa kuriku. Riu ni murathukia ndeto ici riu ndiria aragia.
ati aria biu muthuri ngindenda gukuria tirire muthuri uranjirorera gwaku ni kuri recliner yani murongo thaa ithano cio tukunire murongereka nigetha muke kuigua ndeto ati muhe kimwe ndwarire mama Gitau handu ha ngoima ehe mucio reta mama Gitau ri mama Gitau ni ucio reta na mama Gitau ona hari njambi ndiraiguire wendagia njaga he mwanake wa gwitu wa kuria ndei uraina kaina mama Gitau mama Gitau no uranjethera wira rau nona wahe ni ukajethera wira urera iriaga atia rucini we mama mwena uyu makiraga mwena uria ungi mauma kirabu ini kule mama mwena uyu ri ati kumbe karango ni live skin hivyo ukiniangalia ukiwa serious utaona nikiwa handsome we no tikana kuigua online ukiuga wina yu aya tuwezira reke nyambe hune ndunaigua niguo ngure recliner ni atindi akiuga ndera ice cream no ndikana indo ici ciothe ri he mundu oiga atia hune nigetha agure recliner indo ici ciothe no ugie ta no kwitikia na ni atia karango ni peni kiti kama ya karo sawa Thank you. Twaina tawe. igura ngana ngasi ni erutanirie Mutagiganagira uruta borithi ai reke tuone recliners no nginya tumuonie recliners ciothe tumuonie ite ciothe twinacio ni facial alifanyiwa pia anafanyiwa facial na leo hata karago ndio ndolete facial mura na kuria kwa Petros no menye muthi ona ni December ri December no ndari Mombasa na ona dinaiga ni ndairwo maguta metagwo sunscreen ni makwehe nginyo ni kweheo baidhi wa kihara na riu kihara ni kirathondekwo urahaka tu kindu gikajwire kamera ona ndurahaka ni ngurikata gabogo ona ndia jaringi riu tiga riu ki nona ni dinaira ndirari Mombasa ni sunscreen maguta makwehereria kiria riu rio ari kuringa ari kambuni yo Petros ni kundu ndatwaritwo ni karango hari twahitanirie ni mendaga kunduta gaka tondu ona ni mokire gwaku kuria na magikiheana 50 na ikuru Petros dermatology na matijitete mathondeke na stress ni uthi urekerwo handu ngino kerwo wina miaka igana ona kuvaini gutwarwo vaigwaje no atwarwo athondekwo na ni na miaka igana hata mimi nachora tattoo kama ngai Yezo mahadi kake kikinenda toni urakiuga hananga ile ugonjwa raga hananga hiyo ni birthmark ni mimi nilimweka henya mwita hiki hiyo ni hiki karago ni connect na kufai oyo wena gamudu oyo utire mudo ni muko ukia die pia sio tatu ni hiki kuvaia na mundu ni agutwira riu kuvaia bogaithani kwiyugira gwake kuvaia bogaithani ngetha hani na nani taki thura kuigana abogaithani ri nani ndire na gia kuigana guaboli boni wa damego kuna kitanda nataka ile iko na kale kengine ni undu wa kuvanga boni mona takina wagetanda aza ni muranyingirira riu boni hiyo ni personal hakuna bali tuliona kitanda acha boni de murwaru muno kana ni kuo kihingo nyumba boni de murwaru muno ri ni okire gwakwa na akaingira kuriku ni kuu kou kweri kweri gutiri kundu gutari kindu kuri kindu different ciana ni iana na maundu matobangire tene na murage riu ri ni okire na akiona oguo boni maundu macio mothe uraiga no ni njui to ndaroraga muno ona ndi muroru ni njui boni ndwahurire mbica tubici ciona online cia bedroom yakwa ni njui mundu ti ungi ni boni na singekauma ni boni murageni wangu murageni agia mundu nie wa social media tupeni bei ya recliner recliner ndikikuhe thimu-ini yaku ya WhatsApp ko ihana atia we tatwire recliner wendagia atia recliner ndiri goro recliner ima 200 ma 20 na andu no igwa no marahura thimu sita na no kamera gatithe ordinary recliner tondu recliner ya guku ni nyonaga ti iria
nyonaga kundu kungi riu tarute te murona gigitire ndiri mumionete hahangi maithe nurona gitikiu urona gigitire gitikiu niwe ugikarire ari wa mbere kiari kieru chua design na negituikaga rough bed utuku nĩ ũndũ wa guciri kĩraina na ũgacoka ũgakomia namba ya thimũ nĩ 0716 335555 igua ndirerwo bote pia wewe ongezea Wajiru msaidizi gai niguo marauga ni areni ndikitie gwiro jume nani kufaia ndirwo guko hata mimi muni promote na ndĩragũra mũrage nĩ tũrĩroraga ndĩtũire ko tũramwĩra no aigua ndeto citora ciana guciana ni amakiugite ende twagweta dama musiharibu Murage wa Dau Murage koguo maya mothe ni woi Murage ni orio amenyete Murage koguo maya mothe ni woi Murage kile atwirire haha kama Murage ni wa kuharibika ataharibika tu tutakuwa na yeye tu hapa ati bote nawe wapenda kula uwezi tamani kuwa 1GB kama bosi kufanya kuwa ino ati ni waira muno ati kuwa ino muno ndirautia deto iria turenda kuigwa murenda kuigwa iriko icio murenda kuigwa ni tuguciethera muthenya no muthe turario horo wa recliner kana murera gatithia no ni twakena muno na wira ni turacokire turi wira turiacoku wira muthenya wa muthe mwatuona guku turiacoku wira ukai mugure recliner na recliner si guku kwendagio iti mithemba Murage ndendo tugwetera iti mithemba yothe wendagia tucoke tumuonie recliner Asmara Copenhagen love bed ni katanda kariku ndikoi kau gatuikaga atiriri when a lady sleep on it comes out from it whistling doyo guo love bed ikaragwo atiriri ni gitanda kiu gitipostagwo na gitanda kiu aboti gatania ndire ndiranyita ri tuyoro niwe fundi ngide mwitikirie kwa aumaga Murage tuthuragwo aumaga ho akiugaga getagwo atiriri ndari atiriri uyo wi hau nduthi gugu no ukona ni ndoka na ndokeria itioria gike ndroria atiriri ni karia kaigagwo haria gitanda-ini we ndungimenya kuvai kwario kindu gia githungu ri wathire twakinya cia njung'wa ri we aria twakinya cia njung'wa na mikori ni tugukuria no anyita no kuvai kwa ihinda ri wa we twende tuhuthure mbica yaku oguo ri urugamite oro hau uihurie kamera nie no ndakinyirie miaka 40 naki igua muthurio kakwira aciri irarekirie Murage uthathondekeire ndirarega ni kiega no gitanda kiu budi ya thutha cenji nitu ni menyaga athuri kinyira uranjigire cia thutha menyaga ni I get na matrix agikuria ajira thatu ni menyaga haya tukwaragia uhoro wa iti wi mithemba igana tuga kwi recliner kuri recliner we semi recliner na recliner tofauti ni ki ni riri ni ihana-ine no kimwe gitihinguka na kiu ni kihingukaga giki gia kiria ri ni twarie giki maronete ri ni recliner kiu ni kihingukaga na kiti kiu ri bote ajitie gukiriria ri nyekaga indingihingura giti gikwa kugiria na no it was a dream come na nikionaga atiriri tondu akarango ni macimenyerera ngicihingura no niona kiahingurwo ni mundu ungi tondu arona ni hathaka ni cia kwaitura cinda thuku aya no ni karango by the recliner tondu ndahingwo ni Murage turacinda thuku ndicita kurathuka ciothe ngenda kuhingurwo ciakwa cikara cihingure mbayo na thaa ici ni hingure na ndiirega kuo kuu kiria ndakwira ni hingure thaa ici ciothe no muthu wi Nairobi ni kuagako ni tukunda haya nayo semi recliner ndihingukaga no ihana recliner ni kuri Asmara ni kuri Copenhagen ri ni giti kia mundu